Jesu magikonia kunderere kimuhukori andu magikonia kunderere kimuhukori ona kuma thi kundu kuboro domestic matriku, and there is another big problem David na ni thirikari na ni hori twagire nego fix andu aria mongumitie makarogota tubeca tutu na ni waciurega mena makari manene ri mbeca ciao ciiko their money nikegwire ndagitari ne gutwira tondu ri warehe mundu mugito uyu haha ri ukareka ona gitu inuke na gikombe na kiondo kina kindu o to ria athikiriria marinuka na kiondo mbeca cia andu acio ri agikona ni moigumanitie ri it's not in our country. Mbeca icio ciothe istachitwo in foreign bank accounts. Mbeca icio cia foreign bank account ri ona eno irenda gukomba thirikari ri igikomba cieko. There is no money for you to borrow. That is why we have a crisis. Jete ni mutu iki na ila ke commercial shida naona ha na ngota. Ajabu daktari that our debt is 11.2 trillion. Yes. Which is 69% of GDP. Ni kugata riri. You know, tene kurathiaga atiriri. No soka tu atiriri tubati kuopera of our. Tene kurathiaga atiriri. Utanacenjio ni bunge. Kurari na aggregate figure. Ate thirikari ni ndatikiriti gukomba about 9-10 trillion. You remember that conversation? No bunge nayo igicenjia kiuga atiriri. Thirikari itikiriti gukomba 50% of the GDP. That is the best practice global. No money wa makiuga Kenya America compare 90%. No do we compare na Japan. No do we compare our economy na those two economies. There was a discussion at the very kind of the core base, the GDP. You know, when you rebase the GDP, they only move to 60%, uga GDP to 20 trillion. You see, when you rebase to 20 trillion, no create leg room na headroom ya ukoba more. But now ugutiketo nikuga atiriri thire witu tungitwa kuhurira ngengereri utonga wothe wa bururi GDP ni utonga uria bururi ukuragia o mwaka kana tuthia tukiugagerera na 5% kana 6% kana 7% hede ya Kibaki nikuga thire witu ni muingi muno 70% ni quite significant. Oguo GDP thire uri muingire no guturariha interest nene ntonyitana no guturariha interest nene ucukirore budget ituri ya bũrũri wa Kenya ri ironeka riri irakura na rate nene gukira GDP na budget ya bũrũri wa Kenya kana mahuthiro estimate marakura na rate nene gukira both the ordinary revenue na Kenya appropriation in aid. Yes. No anjitorosho. Nikironi wetuika atiriri the spend is almost 17%. GDP ya bũrũri wa Kenya kurana ke 5.7 it was revised by the World Bank to 4.9 now. Yes. To 5.1. 4.7. But now it was revised now, but they are targeting about 5.1, 4.4. A budget kuma budget ya last year yari about 3.9 trillion. Ira accurate to 4.3. If you look at that jump, ya kuraniki na mwaka wa thirikari wa 2024-2025 thirikari iroire 2.4 trillion. Niki kia main form atri revenue ni gukura to 2.8 trillion. Economy niki ikurite nigetha it drive that growth bote. That is the irony. Ati budget kana matanya ma kuhuthira ni marakura gukira kuria turaruta thirikari irona mbeca ordinary revenue na igacoka tukiuga provision in aid ni mbeca iria thirikari irutaga kuri services iria na ibade good conduct driver license indo icio ciothe marriage certificate death certificate birth certificate na harina most likely thogoro wa indo icio ciota kuaisha no coke umenye ibari cia second generation aru athorokire ni ira expire 2025
kibande gĩaku na gĩakwa na kibande mostly kĩrĩa gĩkũrĩhio ngiri renew. So thirikari ũngĩrora ritho harĩ finance na njĩra kuoya rĩngĩ ũngĩrora nĩ gĩgũthiĩ gĩgakorwo nĩ second generation na namba nĩ expired nĩ ya expire December. Koguo thirikari ũrĩa ĩreka na finance 2025 nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩarĩ kuo na Gen Z nĩ silent. Kĩrĩa ĩrarongoreria nĩ gũtax innovations na nĩho Mbote akugaga atĩ ũngĩrora hena drive na trend ya andũ gwĩkĩra solar kwa mũciĩ, kinya industries include BAT, EBL marahũthĩra solar. So mũkũrũ-inĩ ndĩirĩ kwa mũthuri mwĩtagwo Mũhĩka. So thirikari ĩratanya innovation iria itarĩ na direct impact immediate. Igacoka igathiĩ thirikari harĩ kĩndũ gĩtagwo market significance tax. Mũndũ wothe ũrĩ digital platform online kana virtual thoko ũrahũra biacara nĩ arĩrĩha income tax. Mũndũ ũrĩa ũhetwo relief nĩ ũrĩa wĩna turnover ya kuma mirioni 5. Ũngĩkĩrwo andũ arĩa marĩ na turnover ya mirioni 5 nĩ andũ anini mũno. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kinya mbeũ njĩthĩ the creative economy igacoka igathiĩ ĩkahutia packaging. Tondũ ndĩrenda kuongerera mũgate directly tondũ nĩgũtuĩka mũgate no wongererwo. No yathiĩ packaging ya ũhoro wa mĩgate, ũhoro wa majani, maũndũ ta macio, packaging ya too expensive. Of course the cost of bread will. Koguo they have been very smart kũrora indirectly nĩ marahutia critical areas on taxation, but the effect will come. Nĩ tũhetwo ndawa ya kũgonia ndũkĩiguo no rĩrĩa ĩgathira nĩ okay. So